Theophilus Church na area erungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetikira kunyitanira nao kiumia giki thiini wa igongona ria worship experience. Igongona riri na riria rikagwo o kiumia gia kiri kia o mweri rigatabanĩrio kuria kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagucokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatutongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tuhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagati, ũkĩmeria rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga, ũkĩiguĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makeria Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firaoni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ arikana Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ, no ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a, nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene, Firaoni mũkũrũ, nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa ĩtatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na area along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre, na Ngai arokũrathima. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.
ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkane. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.
rĩrĩa twaiga ciana citũ nĩ ndathime, twaiga ciana citũ nĩ ndathime, na twaiga ciana citũ itikũra, ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ twaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ciana, nĩ twamathũkangia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana cia kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa marĩ mathukuru na arĩa tũrĩ nao. Twahotha ciana kiugo-inĩ kĩa Ngai, twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma Shaitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Twiga ciana citũ nĩ ngitĩre. Inyuĩ aruti a magongona ma ndaimono thikĩrĩriei. Inyuĩ agona aragũri na ahoi mĩhianano thikĩrĩriei. Gũtirĩ hĩndĩ mũkona ciana cia kĩgongona gĩkĩ, gũtirĩ hĩndĩ ciana cia kĩgongona gĩkĩ igakinyĩrĩka. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Jesũ akagĩra kanitha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, twerekeire mathukuru-inĩ kũrĩa ciana citũ irĩ. Twahitha ciana citũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twacitigithũkania na magongona ma mathukuru macio, twaciathĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ugai amen. Semeni amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria twamacokia kusimu. Mĩguĩ yothe tũngĩikĩrio nĩ twamiunanga mũthia, ona yaikio ndĩgĩtwĩhia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Semeni amen. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai we mũhiti, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maitho
tondore mumbi Ngai na muthondeki uhihinya ugatigirira nindagirira Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyite ni uthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda we muthaturi mutumia wa Manoa atuire ari thata na nyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua niguonete niuhihinyite ugathondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda niundurite ugathondeka Sauro atuire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite uthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda Sela Hamalekothu Daudi agigutua we niwe ihiga rĩihonokero rĩake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda Ngai muiguatha uyo thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru
we wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku. Ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, na araika arĩa marĩ hinya, na araika arĩa nene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩkĩgarũrũkaga mũndũ, nĩkĩagarũrũkire Musa, nĩkĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ, ona marĩ na ũnabii mũritũ, ona marĩ na ũtungata mũritũ, matiariũkire. We mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire. We Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ, wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ, na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. Nĩ ũyũ ũrĩa andũ matariĩ na mahana, nĩ ũyũ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana, nĩwe ũyũ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame, nĩ ruo rwarĩ rũnene rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra, no gĩcenjerio matonyo. Mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno, nguo ciaku ikĩerũhio mũno. Ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tuthiũrũrũkĩirio nĩ ithu o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku, tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie. No ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio a thunagogi ya Saitani. Jehova tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũgacĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamumĩranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga kana rũthũũro kana rũmena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa marĩ aitũ, gĩkinyĩrĩre arĩa makwendete marĩa kĩgongona gĩkĩ,
na arĩa maranjigua na arĩa marathikĩrĩria mumiranĩtie ngoro nao marĩ mĩciĩ-inĩ ona marĩ ũtungata-inĩ ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ona arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, twerũhĩrie ũhonokio, twerũhĩrie muonere wa maũndũ, twerũhĩrie mũiguĩre wa maũndũ, twerũhĩrie mwĩkĩre wa maũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo nĩ itugĩ cia wĩra waku Mwathani na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahitha ruo ruothe rwĩ ngoro-inĩ ya andũ aku arĩa wendete nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Jehova, ndarũhitha harĩwe, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete. Ndũgatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu rĩrĩa megũgũkaĩra ona ciana nyinyi. Ndũkamatige ruo-inĩ, ndũkamatige thĩna-inĩ, ndũkamatige rũgendo-inĩ. Twarana nao Jehova nĩgetha matigĩrĩrwo nĩ moimĩra na nĩ makinya. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai nĩ ndakwambararia mũno. Korwo nĩ thũ irorio na korwo nĩ andũ marorio tũngĩthinĩka na tũthire. No tondũ thamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire mũno. Reke moimagarage ũtwaranĩte hamwe nao na ũkahũndũka hamwe nao. Reke tha ciaku imakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi mwega, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ndaria kũhona rũcinĩ rũrũ Mwathani, na nĩngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũrahonania, na nĩ nyonete ti-itherũ wĩ Ngai ũringaga ciama, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Nĩ thengiũ Ngai tondũ we ũrarĩ wĩra-inĩ na ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega, arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku. We wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ.
nĩ thengio nĩ gũtũrathima na wega mũtheri, no tugi mũtheri. Rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Nĩ thengio Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa, na ndahoya gũtongorio nĩwe. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ti nĩ tondũ wa maũndũ makwa, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie, yana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ambararia moko maku ũgwete thibitarĩ ĩrĩa ũĩ, wohore arĩa makomete kũu mathibitarĩ-inĩ, wĩre Ngai nĩ waregana na ikuũ cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wohore arĩa makomete, arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, Ngai aromanyitithania mahĩndĩ hĩndĩ ĩngĩ, arĩa marĩ ICU, Ngai aromaruta macini-inĩ ici nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie,
thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mũnyitĩte andũ aingĩ mĩgwate na mĩrimũ, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa makomete mathibitarĩ, ndaria kũhona kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra, arĩa mohetwo nĩ ndwari makomete mathibitarĩ-inĩ, marĩ thĩinĩ wa ICU, arĩa ndũmĩirwo marĩtwa mao na arĩa itatũmĩirwo, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa kũhonania nĩ waku Ngai. We wonire gĩkuũ kĩa Lazaro ũrĩ bũrũri wa Bethania, ũkĩra arutwo aku mũrata waku nĩ akomete, na arutwo magĩcũrania makĩũrania, gũgĩkoma toro hatakĩrĩ thĩna na hatirĩ mahĩtia, tondũ matiakũranire na matiataũkirwo. Na ithuĩ tũrĩ bũrũri wa kũraihu nĩ tũrona arĩa marĩ ruo-inĩ, nĩ tũrona arĩa marĩ mathĩna-inĩ, nĩ tũrona arĩa marĩ mathibitarĩ, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ nja ya mabũrũri. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya, anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndaria kũhona Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ no tũramona twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, twametĩria hinya mĩĩrĩ-inĩ yao, twametĩria kũhona Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama aya mahetwo mathana matukũ mathire, we nĩwe ũninanaga, we nĩwe wonganagĩrĩra matukũ, we nĩwe wonganagĩrĩra mĩaka, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kũhona kwa andũ aya, ĩtĩkĩra kũmahonia nĩgetha ũira wongerereke, nĩgetha kanitha waku ũgacĩre na ũgĩe hinya, ũira wongerereke wa kũruta kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ atĩ mĩtũnda yaku ti ya tũhũ. Thank you Lord. Mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo ti ya tũhũ, mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo ti ya tũhũ. Ngai wĩ Ngai, ũhora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kũhona, ndaingĩra macini-inĩ ici cia ICU. Ngai andũ aya mahe mĩhũmũ yaku, mahe hinya wa kũhihia. Jehova mũthamaki wa thamaki, aya mohetwo nĩ mĩrimũ mohore. Ndetia hinya na ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia. We Ngai, we Ngai ũhonanagia. Twaririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mathibitarĩ marĩa moĩkaine nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũira ndĩraiguire kiumia gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu no njetereire Saitani atorio nĩ ũira wa tũnua twa andũ aya, ona ũira wa tũnua twitũ. Ũtorie Damathia na ũtorie Mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, atĩ ti therũ we nĩ ũhonanagia. Thank you Lord. So
wothe urutikaga ni tondu waku Ngai. Twanyiha muno, twakwambararia muno, ni twagutugiria muno, ni thengio ni guturathimira ciana, ni thengio ni gutuhoneria andu aitu, ugatuhoneria aciari aitu, ugatuhoneria atumia aitu, athuri aitu ona ciana citu ugacihonia. Ritwa riaku rirotugira. Twambararia moko maitu na iguru twaigane thengio Ngai. Twaigane thengio Ngai. Twaigane wega muriithi mwega. Ni tondu wa hinya waku. Thank you Lord. Thank you Lord. Uguo niguo twiga. Tutikwenda mathangania utungata-ini waku. Tondu mathangania na thie na muhuthia ni thigari cia ngoma. Tutikwenda nganja. Thengio Ngai witu. Thengio muriithi mwega. Twi moko-ini maku. Twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtungata ũrĩa ũtigarĩrĩire wĩ moko-inĩ maku. Ũrĩa tũtungatĩte wĩ moko-inĩ maku. Thayũ nĩguo twetia. Gĩkeno nĩkĩo twetia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Na ithuothe tuge. Jigua uri o hari uri. Gutekumakania ni ithaa ririku kana ni muthenya uriku. Ngai witu akurathime muno, na Ngai witu akugitire muno, na Ngai witu akuhotanire muno. Hinya wa Ngai uroge iguru riaku. Thayo wa Ngai witu uroge iguru riaku. Wihokeku wa Ngai witu uroge iguru riaku. Na Ngai arotwarana nawe muthenya na utuku, na Ngai akugitire. Ni wega ni tondu wa Ngai gutwitikiria tu na gutuhe ihinda ringi ria gukorwo twi thiini wa mahoya-ini ma rucini, na tugakorwo tugithoma kiugo kia Ngai. Ni tugukorwo tukiigua mugamba wa Ngai. Ngai uyu aroturirikana na akuririkane, na Ngai arotwarana hamwe nawe. Na ni thengio ni tondu wawe warahukite, we utanogete, we utaiguite ukiboeka, we uratuiria kirira hari Ngai, nduratuiria kirira hari andu. Ngai akurathime na agutoranirie muno. Na ni wega ni tondu wa Ngai ni akuhete kanya, na Ngai ni akuhete ihinda, na ihinda riri kwi hindi turirietha turiage. Mahinda maya kwi hindi tukumetha tumage. Uguo riu ihinda rikinyite ria andu gwika wega ni meke wega. Ihinda riri rikinyite ria andu kwaria kiugo kia Ngai ni makiaria uria gitarie na uria kihana. Utekumakana utegwitigira uria thi kuga na uria thi kwaria. Ndukamakio ni arata maroria atia, ni andu aitu mekuga atia, ni andu aria turutaira nao mekuga atia. Umakagio ni andu ukaga kumakio ni Ngai waku. Tigaga kumakio ni andu, makagio ni Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nigwendaga tuigire thiini wa ibuku ria Jeremia 32, na nigwendaga tucoke thutha hanini o ibuku-ini riu ria Jeremia 32. Nigwendaga tucoke thutha muraini wa 5. Bwana asifiwe sana. Na ngwendaga tucoke thutha ita reference ya ibuku ria Jeremia, na nigwendaga twaranirie undu wi haha nie nawe, na tusire tondu andu a Ngai ni kwaria maragia na ni gucira maciraga. Kwi mirigo andu matitikithagio itari yao. Kwi magerio andu mahitukagira thiini wamo matari mao. Kigeranio ti giaku no ni uragika. Ruo ti rwaku no ni urarukua.
thina ti waku no ni uragerera thiini waguo. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri andu matari kirathimo na matari munyaka maundu-ini, no ni njitikitie thiini wa kigongona kia Ngai kirathimo ni kia andu a Ngai. Kirathimo ni kia andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu metikitie ni ndire munyaka wondu, ni kuri andu metikitie ni ndire murathime, no ni njitikitie kirathimo ni kia andu a Ngai. Ni njitikitie kirathimo ni kia andu aria Ngai endete, tondu Ngai ndarathimaga ahoi mihianano. Mihianano niyo yabararagia andu ayo, no ukaga gutaukwo ni kwambarario kwa daimono, no tugi wa daimono ukona tari Ngai wambararitie andu othe. Kirathimo kia Ngai gitiongagirira kieha ona kana maithori, na gitire mwitio kirathimo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega umenye no taukwo ati gatagati-ini ka mahinda maria turi na mahinda maria turatura, kirathimo ni kia Ngai. Na uguo ndiraria na rurimi, ngoro yakwa ni iramenya kana thimu ino yumite kirathimo-ini kia Ngai. Ngoro yakwa ni ui. Uguo ndiraria na rurimi rwakwa no gathikiriria, ngoro yakwa ni ui kana karamu gaka koimite kirathimo-ini kia Ngai. Ona ge karaithi kana ga ciringi 5 anga andu akwa matirigite kundehera turamu. Josephine Wanja nderigite kundehera turamu. Bwana asifiwe sana. Ngeri uguo ndiraria, ngoro yakwa ni ui ngeria ma na ngeria maheni. Ngoro ni menyaga no guo roiga tiguo, karapero gaka ni gutunyana aratunyanire. Ngoro ni ui. Bwana asifiwe sana. Ngoro ni menyaga kirathimo giaku uria gitari, na ngoro ni menyaga na ndungimihenia kindu kiria wina kio na ti Ngai ukurathimite nakio, ni roho wa wara ukururitie nigetha kindu kiu giuke moko-ini maku. Bwana asifiwe sana. Ni hari undu witagwo munyaka. Itajiragia atiriri ndungata cia Ngai, munyaka na kirathimo ni undu umwe. Tandariria iwega o uria mundu oi, no ngiurio ri munyaka na kirathimo ni undu umwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uturo-ini uria turatura ariu na areitha witu, rekei ngoro citu ona cio cithere na ciuge uria ngoro kanua karoiga, tondu uria ngoro eroiga tiguo kanua karoiga. Uria ngoro eroiga tiguo kanua karoiga. Na aria Ngai witu ateithitie ciugo cia ngoro igatwarana na kanua matiguagwo, matithikagiririo. Ndungĩiguo ona ũngĩtinda ũkiuga hau ngoro ĩno yakwa nĩ theru ndĩrĩ na thĩna, na ciugo nĩ ng'ima na ngoro nĩ theru, ai no wage kũiguo. No mũndũ wĩna ndeto cia muku thĩinĩ wake, tondu ngoro ĩno nĩ ĩkoragwo ĩhumbĩre na ndũmenyaga kĩrĩa ĩtitikanĩtie, na kanua karagio wega mutheri no ngoro ĩna ũru, mũndũ ũcio nĩ aiguĩkaga. Bwana asifiwe sana. Roho wa mathara wambagĩrĩria ngoro ya mũndũ. Guoko na rũrĩmĩ rũgĩkinyĩrĩrwo nĩ mathara, ngoro ĩkoragwo ĩiyũrĩrĩire mathara matheri, mehia matheri. Bwana asifiwe sana.
ariũ na arĩ ithe witũ ngoro yaku ihana atia? Haha tũngiuga tũrute ũira, Bwana asifiwe sana, andũ othe mekuga ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ. Ũguo roiga nĩguo. Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ etereire Mwathani. Ngoro ĩyo nĩ ĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai. Ngoro ĩyo nĩ ĩrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twanarĩrio mũno ũhoro wa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Na no nyende twĩcirie ũhoro wa ngoro yaku. Na nĩ ndĩcirie ũhoro wa ngoro yakwa. Twĩcirie ũhoro wa kĩrathimo na ũhoro wa mũnyaka. Mũnyaka kaingĩ na kaingĩ kĩndũ 88% nĩ kũgerio ũgeragio. Nĩ kũgerio ũgeragio, ndũkoragwo nama wĩna mũnyaka. Ndũkoragwo nama atĩ wĩna mũnyaka. Na nĩkĩo wonaga andũ arĩa mothaga moigaga nĩ kũgeria ndĩrageria, nĩ kũigĩrĩra ndĩraigĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kũgeria mũnyaka wa thĩ ĩno. Rekei tũikare kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrathimo gĩũkaga na marũngo. No ngĩrũgĩrĩra irũngo rĩmwe rĩa kĩrathimo kĩa Ngai. Ũtengerie mahinda kana ũtengerio nĩ mahinda nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 na ndĩtũmĩthomete na nĩ ũkũndirikania harĩa tũkinyĩte. Thĩinĩ wa Jeremia 32 no ndakwĩra twambe tũcoke na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 32 mũraini wa 5. Bwana asifiwe sana. Tekenya nĩ refugee niiga mena Doris Mwangi, mũnyaka no ũcemanie na kĩndũ utakwĩrĩgĩrĩire. Blessings are more spiritual and from God, while lack I would say is more coincidental in that you tried something and it worked out well for you and wouldn't work out the same as the next person. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ o ũrĩa mũndũ araigua na ũrĩa mũndũ aranyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 5. Nake nĩ akarindũra Sedekia amũtware Babuloni, na kuo kũu nokuo agatũũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ kũmũrora. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ atĩ ona mwarũ wa Bala na Kalidei mũtikona mũnyaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona mwarũ wa Bala na Kalidei mũtirĩ mũnyaka mũkona. Mũnyaka nĩkĩ? Kĩrathimo nĩkĩ? Ta wĩcirie ũhoro wa Ngai kũrathimĩra ciana cia Isiraeli rũgendo rwa kuma Misiri gũthiĩ nginya bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro. Rũgendo rũrũ rũtirĩ na mũnyaka. Rũtirĩ na mũnyaka. No rwĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ mwanyita rũgendo nĩ mwathiĩ mwatũngana na thũ cia mwĩka atĩa na atĩa. Itinatũhutia tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũrathime. Nĩ mwanyita rũgendo, nĩ twanyita rũgendo. Nĩ mwathiĩ nĩ mwakinya Iria Itune, mwakora nĩ kũhinganu njĩra. Ũguo mũtirĩ na mũnyaka. Mũisiraeli ndũrĩ na mũnyaka. Mũndũ gwĩtwo Firaũni akumĩte thutha kwa ũyũ ndarĩ na mũnyaka, ona ndaramenya haha hatirĩ njĩra, ona ndaramenya haha ndangĩgerera.
Bwana asifiwe sana. Ndaramenya haha ndangĩtuĩkanĩria, haha ndangĩtobora. Thũ ciaku njĩra ĩrĩa ikũgeragia ikĩmenyaga ndũĩ njĩra ĩyo, na ikũgeragia ikĩmenyaga ndũngĩtobora, na makeyarĩra mũno na makoiga setup itũ nĩ njega mũno ya ũrĩa tũngĩnina, ya ũrĩa tũngĩtharia, ya ũrĩa tũngĩharagania. Hau rĩu ndangĩrica ndarĩ na mũnyaka. Ndũkanende kũruta wĩra na mũnyaka, enda kũruta wĩra na kĩrathimo. Ndũkanende gũtongorio nĩ mũnyaka, tongorio nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ũmenye Firaũni thutha na nĩoĩ njĩra ĩyo mũgerete wega, na nĩaroiga aya matirĩ na mũnyaka, ona matiũhĩgĩrĩire barabara-inĩ ĩno, na nĩkĩo arera thigari ciake imoime thutha, tondũ nĩaramenya wega njĩra ĩyo magera matingiumĩra akĩrĩ iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩgera atĩ iria-inĩ, andũ matakĩrĩ na mũnyaka, ona matakĩrĩ na meciria, akĩrĩgua areciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ manakũhiũria magĩciria ndũngiumĩra tondũ ndũrĩ na mũnyaka. No we ti mũnyaka ũrutaga wĩra naguo, ũrutaga wĩra na kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na thayũ ũrĩ rũgendo-inĩ. Kĩambagĩrĩria na thayũ wĩmĩkĩre-inĩ yaku na wĩmĩkĩre-inĩ ya maũndũ maku. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na gĩkeno. Ũkaiguaga na thĩinĩ nĩ ũrona handũ hane haritũ, no wĩna gĩkeno kĩa Ngai, wĩna thayũ wa Ngai. Firaũni akamenyaga andũ aya matirĩ na mũnyaka, no ngũmanyitũkia ndĩmacokie na thutha, tondũ kũrĩa magerera ayo na matiũĩ atĩ hau hatirĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. No makinya iria-inĩ rĩu nĩma matirĩ na mũnyaka wa thĩ ya maturĩra, thĩ ya makunderera, thĩ ya manyihĩra ariũ na ithe witũ. Ũgĩ wao wakinya hau mũthia. Yes. Onao makĩona biũ tũtirĩ na bahati, no tũkũnyitwo nĩ Firaũni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No hena kĩrathimo kĩa Ngai kĩa barabara. Hena kĩrathimo kĩa njĩra yũĩkaine matu-inĩ, ĩtoĩkaine nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ kũrĩ andũ amwe mateng'eranĩtie na ngumo cia thĩ, na ndĩramaiguĩrĩra tha, tondũ andũ aingĩ marenda makorwo nĩo maroiga. Nĩ mũnyaka maretha ti kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo kĩa Mũisiraeli gĩtionekaga na maitho ma mwĩrĩ na thakame. Nĩ kĩhithagwo nĩ igũrũ. Kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa Ngai endete nĩ kĩhithagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mathugundagĩra ũru, magagũcorera ũrĩa ũkweherio no ũrĩa ũgũkanjĩrwo nginya marũa ma wĩra ũcio ũrutaga, mone ũrĩa ũgwĩka, no ta maka, tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, ũhoro wao kinyaga hau. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai gĩkaruta wĩra, gĩgatuma njĩra kũndũ gũtarĩ njĩra. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa kĩrathimo na kĩheo. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ thĩna na gĩtiongagĩrĩra kĩeha na gĩtigũkuithagia mĩrigo mĩritũ na ndũkoragwo na stress.
to nĩ ũramenya mwene kĩo. Rĩrĩa njĩra yonekire iria-inĩ, ndĩrenda twarane na rũgendo rũu rwa Isiraeli tondũ nĩtũthomete na twanathomerwo maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mehũgũrire ũguo makĩona thũ no gũkwa iroka, na haha hatirĩ njĩra, rĩrĩa kĩrathimo kĩa Ngai kĩamatongoririe njĩra ĩkĩgĩa maĩ-inĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtongoragia mũndũ ruo-inĩ, ũkahotana ruo-inĩ, andũ metereire ũthire, andũ metereire ũharagane. Kĩu kĩrathimo gĩgagũtongoria nginya gĩgatigĩrĩra nĩ woimĩra. Bwana asifiwe sana. No nyende wĩrirĩrie kũrathimwo nĩ Ngai ũtigane na mũnyaka wa thĩ, tondũ mũnyaka wa thĩ nĩ kũrongorio ũrongoragio, na mũnyaka wa thĩ nĩguo wĩ mwĩtĩo. Na nĩguo andũ mahi kũrĩ andũ me mũnyaka ũcio arambĩrĩirie kaũndũ na karathiĩ gathiĩte, ũcio nĩ mũnyaka, gathiraga o narua. Bwana asifiwe sana. No kĩrathimo kĩa Ngai gĩthiaga kahora kahora kahora. Ũngĩrora rũgendo rwa ciana cia Isiraeli nĩ ũkũmenya andũ acio marĩ arathime, tondũ mambĩrĩirie training ya ciama, mambĩrĩirie gũturainwo na ciama. Nĩ ngũkenio nĩ Ngai wakwa tondũ nĩ Ngai, tondũ ti andũ aingĩ mataũkagwo ũhoro wa kĩrathimo na mũnyaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie rũcinĩ rũrũ umenye kana nĩ mũnyaka ũgũtongoragia kana nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Menya kana nĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũtongoragia kana nĩ mũnyaka, tondũ ũndũ ũngĩ wa kĩrathimo nĩ kĩrĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Bwana asifiwe sana. Ũngĩciria ũhoro wa kĩrathimo na mũnyaka, no wĩcirie nĩ brother na sister, no irahanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Na Ngai ndahotanagĩra mũnyaka, arahotanagĩra kĩrathimo gĩake kĩrĩa kiumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũnyaka nĩ ũkinyaga handũ ũgathira. Tarora andũ arĩa othe manakorwo na mũnyaka wa gũtha ciuthi makarĩa mbeca nyingĩ, ũnjĩre no ũrĩ waigua tũragia ngumo. Ona nĩ ũkoraga indo iria mothire marĩa mamirioni ma mbeca nĩ ciathirire, ahũraga nguo na hau, kana no agiĩkaga tondũ nĩ mũnyaka. No kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na kahĩndĩ ga karatarĩ, gĩthiaga na marũngo kahora kahora na nĩ gĩtũraga. Githĩ to inyuĩ mugaga gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori? Kaĩ mũnyaka na ciuthi na kĩ cikiongagĩrĩra kĩeha kana maithori nĩkĩ? Tondũ nĩ cia mũndũ kwĩyethera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũndũ ndĩraririe nake mũno mũthenya wa ira, ndamwĩra Ngai nĩ agũteithie mũno na akũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ wĩ ũrimũ-inĩ mũingĩ mũno. No andũ makĩrora marona nĩ ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩrora marona nĩ ũũgĩ mũtheri, tondũ ũreka ũndũ ũkenia andũ, ndũreka ũndũ ũkenia Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa rũrĩrĩ rũrũ kana andũ aya Ngai matahirwo nĩ Nebukadinezaru, rĩrĩa matahirwo, harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai. Ona marĩ kũrĩa
kuria matahirwo makaira Ngai ni aiguire. Ngai akimarathimira gya kuria, Ngai akimarathimira gya kunyua, akimarathimira migunda yao, na akiuga ni murigethaga ona muri atahe. Muririkana ni tuthomete handu hau, ni muririaga na ni murinyuaga, na ona anake anyu no marihikanagia na iritu anyu no marihikaga. Ucio ni mukayo wakairwo ni andu arindure, ni andu atahe. Ngai agicokia ihoreru ria mundu wi kioho-ini. Ngai agicokia ihoreru ria mundu mutahe. Akirwo niguo ni wangaira miaka iyo 70 ni muririmaga na mukagetha. Muri o kioho-ini ni murihikaga na ni murihikanagia. Uri o kioho-ini, kioho giki kingi kiriganira miaka 70 atakire menyinyi utagikiririkana wi muohe. Akire oho kira muthamaki wa kurikiriria wira akuririkanie wi muohe. Noke na maroro maingi muno. Bwana asifiwe sana. Makiro ni murihikanagia na ni murihikaga, no muriohe. Ari na rithe witu ni turahonoka tukoiga Jesu ni mwathani, no turiohe. Turiohe meciria-ini, ngoro-ini, ona murorere-ini wa maundu turiohe. Bwana asifiwe sana. Niki tondu murathimire wa mundu wa thi, mundu etikitie mundu atoka muno ni murathime, na niguo no kirathimo. No menyerera utonga waku ndugakorwo ni wa munyaka. Menyerera muno ndugakorwo kanyumba kau gaku ni ka munyaka, tiga kirathimo kia Ngai. Menyerera muno gakari kau gaku gatigakorwo ni gakirathimo kia Ngai, ni ka munyaka, tiga kirathimo kia Ngai. Ngai ni atuteithie ati mutikona munyaka. Ngai witu arotuiguirira tha muno, na Ngai witu ni mwihokeku muno. Taingira thiini wa Jeremia 31, Jeremia 31:35. Maandiko maroiga atiriri, Jehova we uria utumaga riua rirehanagire utheri muthenya. Jehova ona akarumia mawatho, no igwa ni mawatho ma mweri. Bwana asifiwe sana. Na njata niguo irehanagire utheri utuku. Owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio ni kwaria ekwaria, na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Tathikiriria uigue thiini wa Jeremia 31:35. Jehova we uria utumaga riua rirehanagire utheri muthenya, ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku. Owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio ni kwaria ekwaria, na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Uyu Jehova utumaga riua riare rikarekereria utheri, no ria riaheirwo wira uguo noguo rirutaga. Jehova uyu wagayukanirie njata na mweri, akiuga ici riukaga utuku na itiri cia thama na itiri cia cenjia. Jehova uyu utumaga iria riria inene rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio Jehova. Bwana asifiwe sana. Ni kwaria kwaria,
na korwo nĩ ũyũ Jehova akĩaria, thikĩrĩria mũgambo wa Jehova. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ mũnene gũgũkĩra na nĩ mũnene kũngĩra. No ndungata nyingĩ cia Ngai tũnenehete gũkĩra Ngai ũrĩa waragia, ũrĩa ũkiragia maũndũ mothe, ũrĩa ũtũmaga riũa rĩtũũre harĩa rĩrĩ. Tũnenehete kũrĩ Ngai. Rekei twĩnyihĩrie Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩnyihĩrie ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũyũ ũtũmaga mawatho ma mweri marũmio nĩ mweri. Ũyũ wekĩrĩire riũa watho na riũa rĩkĩrũmia watho. Ũyũ wekĩrĩire riũa njata watho na njata ikĩrũmia watho. Ũyũ ũtũmaga iria rĩrume na makũmbĩ marĩo marahũke mũno, no iria rĩkahorera, rĩkamenya nĩ ihinda rĩa mwene ithuĩ gũthamaka. No athamake na njĩra ya marurume na njĩra ya rũhuho. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tondũ wa inyuĩ kwĩhoka mĩhianano mĩhonoku, marurume nĩ mekũruruma, huho nĩ ikwarahũka, ariũ na arĩ ithe witũ. Mathĩna na maruo na mũthiro nĩ ũkwambĩrĩria, tondũ nĩ mwatorio nĩ riũa na mweri icio itũraga ihoreire. No inyuĩ nĩ mwarahũkĩra Ngai ng'eni. Inyuĩ nĩ mwarahũkĩra Ngai cia mĩhianano. Inyuĩ nĩ mwarahũkĩra Ngai cia mũnyaka. No Ngai witũ nĩ wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti wa mwĩgano. Ngai witũ ti mwĩtĩi. Ngai witũ ti wa kwĩgũtha gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma. Nĩ Ngai ũgwĩka ũndũ kĩrĩndĩ gĩothe gĩathĩ kĩinaine. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ mabũrũri ma Amerika. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ bũrũri wa UK. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thĩ yothe ĩhokete ngumo na igweta, tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga iria rĩarahũre makũmbĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũtũmaga huho ciume iria-inĩ nĩ mũriganĩirwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩa wathaga njata na riũa na mweri. Na mweri harĩa waigirwo ndũthamaga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Njata harĩa ciaigirwo, njata cia igũrũ itithamaga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. No we wĩna mĩaka 3 kuma waciarwo, andũ kinyĩtie mĩaka 40, andũ kinyĩtie mĩaka 50, no ũgiĩte Ngai na mwĩtĩo ũcio waku, ũgiĩte Ngai na mwĩyũngũrũri ũcio waku, no kainamĩrĩra Ngai ng'eni. Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ manene nĩ egũkiria thĩ, na egũkiria thĩ mũthenya barigici. Tirio wanajata na mweri gũkorwo ikinyitana kũgĩa nduma. Gũkũgĩa nduma ona andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ materĩgĩrĩire. Gũkũgĩa mũro na mũthiro ona andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na arĩa mathomaga riũa na mweri na njata na rĩera matoĩ. Ũũgĩ wanyu nĩ ũnogetie Ngai. Ũmenyo wanyu wa maũndũ nĩ ũnogetie Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mararũmĩrĩra Ngai ya mũnyaka no matirarũmĩrĩra Ngai wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arondeithia na agũteithie. Ndiroririe
Ngai kiuria muthenya ngithirori ni ihinda ria kwanirira kana ni ihinda ria kuhunjia kana ni ihinda ria kurutana. Ni tondu wa maundu maria Ngai arathia aguritie. Oici no tunya ni uregeire gwaku mucii. No ni urawaririria. Maheni na mawaganu ma mithemba yothe maiyurite nyumba yaku. No ni uramaririria. Utunyani no hahami wa maundu. Uroiga ni munyaka. Na ng'ania ni mugi. Aramabangĩire aramathiorire muthenya barigisi. Ni thina waku. Honoka. Ng'ania ni mwara. Ni arahotire gutunyana mugunda ucio. Ni arahotire gutunyana nyumba iyo. Ni arahotire gutunyana mbeca icio. Ni arahotire kuhenania arona gya kuria. Icio ni ngai cia minyaka iria ndu mehokete na iria mutarenda kwirwo uhoro wacio to nicio mukurite muwi. Ni hari ngai wa kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori. No gikorwo wi hau na ni utunyanite kindu thio cokie ihinda riri ihena ni nyinyi. Thio cokie kiugo tunyanite. Ugikwo wi hau na muruguo kana mwariguo kana mukaguo kana muthuriguo ni atunyanite kindu. Ngai cia minyaka cicokia ikurie nacio. Cokia indo ciene. Bwana asifiwe sana. Tondu andu aingi marenda gutongorio ni ngai cia minyaka. Ciretwo ngai cia ni mucanuku. Bwana asifiwe sana. Na ngai cia kiugo kihuthagio mbere ucio ucie mbere ucio ri ni mucone maitho ni mbaka. Jehova we uria utumaga liwa rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho. Inu ndirecirie kana ona ningwiciragia uhoro wa kiugo giki ndona korwo liwa ritiaraga muthenya uguo kungituraga nduma. No Jehova akiriera na maundu macio nimo tuteciragia uhoro wa Ngai witu uria munene namo. Tweciragia ni kawaida. Riri liwa rigutuika nduma muthenya barigisi. Bwana asifiwe sana. Muini wa rwimbo agiteithio ni Ngai akiuga muthenya gake atomuthi liwa rituike nduma mweri naguo garurukio kahana ta thakame. Bwana asifiwe sana. Arahukai tondu kiria kiri thahu ni kirugamite haria hatheru na gikahenia andu king'ang'aine muthenya barigisi. Tene kia Ngai munene no ti kia Ngai munene. Bwana asifiwe sana. Gutiri andu me maheni mega tondu aria mahuthagira ngai cia minyaka. Ithe ndukuona na ta Musa agitongori Isiraeli ni atondoiraga. No igua Firauni ta handu atondoiraga akiaria na Musa. Bwana asifiwe sana. Amka. Andu aingi maikarite nyumba-ini cia minyaka. Andu aingi mararuta biashara cia minyaka. Andu aingi maratungata Ngai wa munyaka. No ti kirathimo kia Ngai. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu atuhotanire muno. Bwana asifiwe sana. We uikarire munyaka ukiriria wire Ngai riu ni ngwenda kwirathimirwo niwe. Riu ni ngwenda utwarane hamwe nani tondu ni ndamenya niwe utumaga liwa ligie na muthenya ligie na utheri muthenya litwikiririe utheri muthenya na haria warigire nduri waricenjia. Nyuna ni makagio muno ni Johana wa kuguririo tondu ni onirio thito ya indo icio. Ithithigo twathomire tukiigua akionio nginya thito ya marurume, akionio thito ya riwa, aya iru no munene tiga ni Ngai ri tiga Ngai no munene gukira Johana. Bwana asifiwe sana.
tiga Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩ, Johana akĩrĩ mũnene. Araika magĩathagwo mamũhingũrĩre mĩrango ya thitoo ya indo cia mbara cia Ngai, na ti mĩcinga na ti maturera, nĩ indo hũthũ mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tiganai na ngai cia menyaka. Tigana na ngai wa munyaka. Ngai wakwa nĩ ngai wa kĩrathimo, niĩ ti ngai wa munyaka. Na niĩ njũĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩhaka na maithori. Igũrũ rĩrĩ twetagĩrĩra gũthiĩ arĩ na ithe witũ tiria munyaka. Tiria munyaka. Na kĩgongona gĩkĩ tũratungata ti kĩa munyaka, gĩkĩ nĩ gĩa kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova owe ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya, ona akarumia mawatho ma mweri na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ekwaria na ũtukũ owe ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma, ũcio nĩ kwaria ekwaria. Na rĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Tareke tũthome mũgendi wa 36 thĩinĩ wa Jeremia 31. Jehova ũcio egũkiuga atĩrĩ, mawatho macio mangĩriganĩra ndige gũcoka kũrũmbũiya ũhoro wa mũrĩ, hĩndĩ ĩyo ona ruo rũciaro rwa Isiraeli rũkahuka rwage gũcoka gũtuĩka rũrĩrĩ harĩ niĩ tene na tene. Ari na ithe witũ, mũtikareke tũhuke wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa kũrakaria Ngai witũ. Kũriganĩrwo nĩwe mwene riũa, niwe mwene njata cia matu-inĩ, niwe mwene mweri. Tukambĩrĩria kũrongoria ngai ingĩ cia munyaka, ngai cia kũgucia na mĩhĩndo. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Kornelio. Kĩrathimo gĩa Kornelio kĩamũkoririe ahingũrĩtie maitho ũguo. Confirmation ya Kornelio yamũkoririe ahingũrĩtie maitho ũguo. Kwanja maandĩko moigaga agĩcũthĩrĩria makĩte thĩinĩ wa Korintho 10. Ũngĩthoma Korintho atũmwo 9 gũkũ ũguo atũmwo 10 nĩ ũkũigua ũhoro wa Cornelius. Tondũ we ndethaga ngai cia munyaka, atungataga Ngai wa igũrũ, akahoya Ngai wa igũrũ, akaheanaga akenete, agatungatanaga akenete, nginya igũrũ rĩgĩtũmana. Igũrũ rĩo rĩenyewe rĩgĩtũmana. Mũraika wa Ngai wa kĩrathimo akĩrekererio harĩ Kornelio, ti mũraika wa munyaka. Akĩrwo Kornelio, akiuga agĩcũthĩrĩria makĩte. Ũheani waku, gũtugana gwaku, ũtungata waku nĩ ũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ũguo nĩ ũririkanĩtwo nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai wa kĩrathimo akĩerekera harĩ Kornelio. Ũtungata waku ũtekũnegena, ũheani waku ũtegũcomplain, ũtugi waku ona kũhoya gwaku na gũthaithana gwaku, atĩ makaya macio na wĩra ũcio wothe ũrutĩte nĩ ũnginyĩrĩire, nĩ ũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo Kornelio ti munyaka, nĩ kĩrathimo. Mũraika wa Ngai yoimire igũrũ agĩũka harĩ Kornelio mũthenya barigici, tondũ nĩ Ngai. Akĩmwĩra Kornelio agĩcũthĩrĩria makĩte. Haleluya.
utungata witu, utugi witu, uheani witu, mathaithana maitu, reke ituike maundu macio na ngoro theru. Tondu iguru nirigu confirm uhoro waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Muisiraeli ni ariganirwo ni mawatho maria Ngai aheanite. Akambiriria kurongoria Ngai ngiretwo munyaka, Ngai ngiretwo ngumo, Ngai ngiretwo igweta, Ngai ngiretwo kwigiritania. Ngwiohithania na mundu uyu, ngoro ngitapu maguta ma gavana. Ngwiohithania na mundu uyu, ngoro ngitapa anointing. Hallelujah. Ni ukuhinguka. Kuri anointing cia minyaka iria yethagwo tufuri-ini. Kuri anointing andu menayo no ti ya Ngai mutura muoyo. Ngai ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ti mwitei. Ngai witu ni mwenyihia. Na Ngai ni athuire andu aria etei. Na ni athuire kwenyurirwo ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturirikana. Na Ngai witu arokuhotanira. Eheria uturo wa munyaka. Eheria uturo kana uikaro wa munyaka. Eheria gituro kia mundu uria mwaganu thiini waku. Ati we wihokete munyaka ndwihokete kirathimo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ungihoka kirathimo kia Ngai nigikinyagirira ruciaro na ruciaro, njiarwa na njiarwa ciaku. Ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana, kirathimo kia Ngai nigikinyagirira ruciaro. Na no gwika wega tu. Ririkana Ngai uyu ni munene. Uyu tumaga riwa rirehanagire utheri muthenya barigici. Ririkana Ngai uyu ni munene. Uyu tumaga iria rire na rikireki. Riria makombe mario mekwarahuka rigakira. Na gutiri ungihota kurihoreria no muru wa Ngai. Alitona korwo Petro ni agereire mai iguru uria Jesu agereire. No akinyire handu akihorokera guo binadamu ni binadamu. Na hatire wageririe kwambararia guo kwarugamia makombe. Gutire wageririe kurugamia guo kwarugamia ruhuho ni kurania moranirie kai mundu uyu akiriu. Kuona ati ruhuho na makombe ni imwathekagira. Ni Jesu Kristo muru wa Ngai, ti Ngai ya munyaka. Uyu ni Ngai wa kirathimo. Muri wa Ngai uria iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai cia munyaka ingiambiriirie kumenya ni muthenya uriku. Ino ni hindi ya themithu, nikio ruhuho rurarahuka, nikio makombe mararahuka, marahukaga mweri wa kana, makagwa magathii uguo. Metagwo tsunami, yukaga mweri wa gatatu, yukaga mweri wa gatandatu niwe uwi. Tondu Ngai cia munyaka ni kugeria andu ao ni kugeria mageragia maundu na kubahatisha. No Ngai witu ni Ngai. Menya Ngai uyu ni munene. Menya Ngai uyu ni mutugi. Bwana asifiwe sana. Barelea tugukorwo nayo na Kalidei ni makienda kuonania mawiko ma Ngai wao, no marenda gutua ni Ngai witu. Dikana ni wajigua thini wa tomu sorry medical the city horo wa mathini wa ibuku ria tomu thini wa ibuku ria Jeremia 32. Ngai uyu wa Akalidei ni ekurugama kigongona-ini na hunjie agitua ni Ngai witu arari horo wake na andu aingi matieta guku. Ngai aro muhero ho wa gukurana.
Ngai aromũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ngai aroreka mũguũrĩrio maũndũ marĩa mehitho-inĩ na marĩa mahithe. Tondũ ngai iria iratungata kĩgongona-inĩ nĩ ngai cia menyaka, ti ngai cia kĩrathimo. Nĩ ngai cia ngumo, ngai cia igweta. Ngai arotũteithia. Ngai ũyũ arotũririkana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũhĩtũke hau 32, gũkĩ ũguo, ũke haha ũguo. Nĩndona. Taingĩra na hau ũguo thĩinĩ wa Jeremia 34. Jeremia 34. Kwĩna tarĩ 35 no nĩ 34. Ũingĩra kamara-inĩ ga 8. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Ta njĩrai mũthamaki Sedekia arĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Makĩgĩa kĩrĩko na mũthamaki wetagwo Sedekia. Tareke tũthome haha ũguo ĩ. Nĩgetha ũnyite rĩ, na nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka rĩ, onokorwo twĩna ndagĩka iria Ngai tũtigarĩtie rĩ, tareke tũcoke thutha hani Jeremia 34 verse 6 nĩgetha ũnyite. Tondũ athamaki nĩ gwĩtia megwĩtia andũ arĩa me thĩinĩ wa ngai cia menyaka, nĩgetha mahĩngĩcie andũ mecirie muone tarĩ Ngai wa Isiraeli ũrathamaka, no ti Ngai wa Isiraeli ũrathamaka. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩhe Sedekia mũthamaki wa Juda ũhoro ũcio wothe arĩ kũu Jerusalemu. Nĩ waigua? O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte. Namo nĩmo Lakisi na Aseka, nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte mairige kũu Juda. Mũthamaki nĩarenda kuonania atĩrĩrĩ, Ngai-inĩ egwĩka atĩa? Egwĩka atĩa? Ndanetha Jeremia ũrĩa we. Etha mũndũ wĩhananĩtie na Jeremia, no ti Jeremia. Nĩarenda thĩ mũtambũre nĩ mũhoi Ngai, no ti mũhoi Ngai. Nĩ mũraigua kanitha wa Ngai? Nĩrenda onekana nĩegiritanĩtie na Ngai, no athire gwetha mũkaridei wa ngai cia mũnyaka, oke tuĩte wa Ngai wa igũrũ, no ti wa Ngai wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte. Namo nĩmo Lakisi na Aseka, nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte me mairige kũu Juda. Ũndũ ũrĩa ũtigarĩte wa mũthamaki kwĩyohithania naguo nĩ kuonania Ngai-inĩ. Ũguo no nginya acarie Jeremia. No Jeremia ũrĩa ũrethwo nĩ wa ngai cia mũnyaka, na ndũngĩkũrana. Jeremia ũrĩa ũracario nĩ wa ngai cia mũnyaka, no ndũngĩmenya. Na kĩrĩndĩ gĩothe nginya kĩrĩa kĩreĩta Mũisiraeli gĩtirakũrana ũyũ Jeremia ti wa Ngai witũ, tondũ nĩohe maitho. Ũyũ Jeremia ti wa Ngai ũrĩa twendete. Nĩ anyinyi mũno mekũguũkĩrwo, nĩ anyinyi mũno maguũkĩi. Haya, tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 na mũgendi wa 9.
Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha mũndũ o mũndũ areke ndungata ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo itige gũcoka gũtuĩka ngombo. Amen. No ituĩke cia kwĩyathaga nigetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ũrũĩ nĩ mũritũ, andũ a Ngai nĩ tũkũnyita no wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ngai arotũhe ũũgĩ. Ngombo maita ngombo no ngombo. Na ngombo ngombo na njohe itarĩ rohorwo no ngombo. Ũtarĩ rohorwo kombo-inĩ wa waganu na wa ũici ũrĩ ngombo ya mehia. Ũtarĩ rohorwo ũragani-inĩ ũrĩ ngombo ya ũragani. Ũtarĩ rohorwo maheni-inĩ ũrĩ ngombo ya maheni. Ũtarĩ rohorwo ũici-inĩ ũrĩ ngombo ya ũici. Na mawaganu macio nĩ megũkũninĩra bamĩrĩ, nĩ megũkũnyarirĩra rũciaro rwaku, tondũ icio nĩ ngai cia mũnyaka. Tareke tũthome Kamũra-inĩ ga 10 ona gũtuĩka Ngai witũ no mwĩhokeku. Wambe ũnyite na ũtinde ũgĩciria ũhoro ũyũ nĩ tũkũũteterithia wega nigetha andũ a Ngai manyite. Ndikũnoga nĩ gũcokera, nawe ndũkanoge nĩ gũthikĩrĩria, nawe ndũkanoge ngĩcokera, ndũkanjĩre nĩ tũthomire mũno handũ hamwe. Nao anene othe ona andũ arĩa othe nao anene othe ona andũ othe magĩtĩkĩra ũhoro ũcio, magĩkĩkĩra ho ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩa Sedekia na Jeremia atĩ mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ona ya mũirĩtu ethiĩre oro ũguo ĩtuĩke ya kwĩyathaga nĩguo atĩ itikanacoke gũtuĩka ngombo ciao onarĩ. Nao magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩcireka ciĩthiĩre. Ndĩrenda twarie ũhoro ũyũ na fashion ĩrĩa ndĩrenda ũnyite nayo kamũira tũgũkinya hau ningĩ, tondũ tũtikinyĩte Jeremia 34 tumenye ũhoro wa kuohorwo nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩtĩkanĩirie ũndũ ũmwe atĩ bũrũri nĩ muohe. Bũrũri ti muohe, nĩ andũ ohe. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩtĩkanĩirie ũndũ ũmwe, makanitha mothe nĩ metĩkanĩirie ũndũ ũmwe atĩ bũrũri nĩ muohe, no niĩ ndiĩtĩkanĩtie nao. Kanitha ti muohe, kanitha wa Jesu Kristo ti muohe. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ihinda rĩa thĩ kuohorwo, nĩ ihinda rĩa matũũra kuohorwo, nĩ ihinda rĩa bũrũri kuohorwo. We niĩ ndirĩ hau, ndũkandaranĩrie nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno harĩ ũrĩa njũĩ, harĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie. Andũ othe makĩrĩkanĩra na makĩnyitana, nĩ ihinda tumagare tũthiĩ tũkohore ngombo, nĩ ihinda tumagare tũthiĩ tũkohore bũrũri. Haleluya. Nĩ harĩ mũriũ wa mũnabii ona ũmwe waguũrĩirio gũkiumagarwo na gũgĩthiio gwethwo Jeremia kana gwethwo Elijah kana Elisha. Githĩ ti kwĩrwo mwerirwo nĩ gwethwo? Githĩ ti kuoroterwo muoroteirwo?
kawariganirwo aria nabii mari na unabii thiini wao. Kaĩ unabii wa ario anabii ukuĩte thiini wa bũrũri wa Kenya. Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotũririkana. Hallelujah. Tiga ndirona nĩ tũkũburuti hanini na ihinda rĩu no rĩgũkinya. No ingĩamũcokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na haha mbere. Na Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ndĩrĩthomete ũguo ndũkarigwo. Nĩ atĩ nĩ ndĩrĩthomete. Ona ingĩaga kũrĩthoma igũrũ nĩ rĩharũrũkagia gĩkũnjo kĩrĩa kĩagĩrĩire andũ a Ngai ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai nĩ anengagĩrĩria kiugo kĩrĩa ngwarĩria andũ ake. Na nikio ngwĩraga niĩ ndiandĩkaga ona ndũkona ngĩandĩka handũ ngĩhunjia. The point. Ndingĩhota. Tondũ ti niĩ ndĩhũthagĩra. Nĩ Roho Mũtheru. Ngai andũ aya nĩ moka ũrenda ndĩmahe ũhoro ũrĩkũ ũkanengererio gĩkũnjo. Andũ aya matari ũũ. Andũ aya maikaire ũũ. Ndĩrenda ũmere ũũ. No ti njĩra nĩ ndĩharĩirie ũrĩa ngahunjia Sunday. Nyandĩkĩte pointi nyingĩ. Nĩ njega ndiroiga nĩ ũru we wandĩkaga andĩka. We wandĩkaga andĩka. Ngai witũ na niendete maandĩko. Bwana asifiwe sana. No na ciheo-rĩ itikĩhananaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ketũthome tu wĩkuĩre. Tũthome tu wĩkuĩre. Na wahota gũcokera ũcokere. Jeremia 39 kwambĩrĩria 15. No thome yothe. No tũreke tũthome kuma 15. Na ngomuthi nitwathoma scripture nyingĩ. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩrĩa atũire ohetwo kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri, agĩkĩrwo atĩrĩ, thiĩ warie na Ebedi-Meleku Mũkushi, ũmwĩre atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ũhoro wakwa ũrĩa ndaririe nĩ ngaũrehithĩria itũũra rĩrĩ ndĩrĩke ũru na ndĩrĩke wega. Namo maũndũ macio magekwo ũkĩonagĩra we mwene mũthenya ũcio. Nĩkĩo ndakwĩra maũndũ mangĩ megwĩkĩka mũkĩonagĩra mũthenya. Maũndũ mangĩ megwĩkĩka mũkĩonagĩra mũthenya. Barigici. Na nĩ mũkoiga angahe kamũgweta tũiguĩte na ndakwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Hallelujah. No rĩrĩ nĩngakũhonokia mũthenya ũcio. Hallelujah. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nawe ndũkaneanwo moko-inĩ ma andũ acio wĩtigagĩra. Tigai gwĩtigĩra. Tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ aingĩ. Tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa a ngai cia mĩnyaka. Tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa mathiaga kũrongoria Ngai wao kaburi-inĩ. Iyo maandiko imekataa. Tũtikũneanwo. Ta thikĩrĩria ũigue.
andu acio witigagira na ha umenye ndagerera iguru ari na rithe witu uguo ni wega umenye no turicokera undu uyu ni undu ndiri hingo itagakuhonokia nawe nduri hingo ukoragwo na ruhiu rwa njora uretigira ki tiga kurumirira kirindi nigetha ukenie kirindi ono ngibangirwo kuragwo kana kunino na hiu cia njora Ngai ndereko nino kiu nikio kiugo gitu kia muthenya wa muthe ona jamo ngibangirwo ya kwenjerwo irimo thikwo ndwithikwo Ngai witu ndari hindi ategukuhonokia Ngai uyu ndari hindi ni undu ndiri hingo itegukuhonokia nawe nduri hingo ukoragwo na ruhiu rwa njora na ni ugutura muoyo na wihonokie tari gwitaha witahite hari gikuo. Bwana asifiwe sana. Wihonokie tari gwitaha witahite hari gikuo. Tigai gwitigira tungatai Ngai uria we. Uyu Ngai ndaremetwo ni gutuhonokia kuri ngai ici cia minyaka tondu Ngai witu tu wa munyaka ni wa kirathimo. Amen. Ngai witu tu wa munyaka ni wa kirathimo. Tathikiriria uigue ni undu ndiri hingo itagakuhonokia nawe nduri hingo ukoragwo na ruhiu rwa njora ugai ameni no ni ugutura muoyo na wihonokie tari gwitaha witahite hari gikuo ni undu nie utuire wihokete uguo niguo Jehova ekuga ni undu nie uturaga wihokete ndiwihokete ngai cia minyaka ndiwihokete ngai cia kurongorio tufuri-ini Ngai uyu egukuhonokia muthenya barigici na rie kuharurukie muthenya barigici na gutiri kundu mugukorwo muthiite wihoke Ngai wa kirathimo kiria kio Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Gucokerere ringi kamuraini ga kuma 15 na ginya 16 na 17 na 18 tathi uthome maandiko macio wega thiini wa Jeremia 39. Bwana asifiwe sana. Na riri ndumiriri ya Jehova igikinyirira Jeremia ihinda riria atuire ohetwo kuu kihingo-ini kiu kia arangiri agikirwo atiri thiwarie na Ebedi-Meleku Mukusi umwire atiri Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga uu atiriri uhoro wakwa uria ndaririe ningaurehithirie itura riri ndirike uru muthenya barigici na ndirike wega namo maundu macio magikwo ukionagira we mwene muthenya ucio no riri ningakuhonokia muthenya ucio uguo niguo Jehova ekuga nawe ndukaneanwo moko-ini ma andu acio witigagira ni undu ndiri hingo itagakuhonokia nawe nduri hingo ukoragwo na ruhiu rwa njora na ni ugutura muoyo na wihonokie tari gwitaha witahite hari gikuo ni undu nie utuire wihokete hau thikiririe muno ni undu nie utuire wihokete uguo niguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Laini ya 18 imakwo muno Paul kane mukomire ni undu ndiri hingo itagakuhonokia nawe nduri hingo ukoragwo na ruhiu rwa njora na ni ugutura muoyo na wihonokie tari gwitaha witahite hari gikuo ni undu nie utuire wihokete uguo niguo Jehova ekuga. Jehova munene wa ita, Jehova murui bara, Jehova muhotani maundu-ini mothe, Jehova mwene riua, Jehova mwene uhoti ni araria nawe ndi kana ne waigua kana waiga mabuku mothe ni mathomirwo maingi tokona nduranyita haria twambiriirie Jeremia 39 ni mwame highlight. Bwana asifiwe sana. Ndugathikiririe ndeto cia mundu
thikiriria ngoro yaku na uria Ngai araguteithia. Ndakwira cokia kiguiyite. Nuona kana kau ke moko-ini maku ugukaninithia na uici ucio. Nuona muthuri ucio wihokete no umuninithie na uici ucio. Nuona mutumia ucio wihokete no umuninithie na uici ucio. Muci ucio waku muthaka ri, leke utige gwitwo muciĩ wa munyaka, leke witwo muciĩ wa kirathimo. Kamugunda kau gaku handaga tunyeni, leke gatige gwitwo kamugunda ka munyaka, leke getwo kamugunda ga kirathimo. Tondu kirathimo kia Ngai gitithiraga na gitiongagirira kihaka na maithori. Na niro wamenya undu ungi, munyaka mundu ni ehithaga muratawe tondu toko niwe urahenirie. Munyaka mundu ni ehithaga ithe mukuru, ithe munyinyi, anko anti tondu ni tata wanyu urakonire kana murata. Ni uratunyire bia ciake, ni uratunyire mugunda wake. Ni munyaka ni wihithanagirwo. No kirathimo uthiaga ukinyite wega. Ona wathi thoko kugura makorofia, uthiaga utegwitigira utekwihuga. Ona ndurabatara bodyguard. Hallelujah. Tondu ni kirathimo wina kio, ti munyaka winaguo. Ti wara wina, ti utonga wa wara winaguo. Ni muigua andu a Ngai. Ni twanyitanira ari na rithe witu. Ndukana make ni igenyo iria mundu akuigagirira. Ndukana make. Kujugia akuigirirwo kigenyo wi mundu wa Ngai. Haya we nduri witu. Nicio ti cia gutumutindi ukirira. Haya. Ndukana make ni uria andu makwaragirira na uria andu matwiragia ndeto ciaku. Ndukana make. Nucio ni ndo agukugia wage kuhunjia kiugo kia Ngai. Acio ni andu me Ngai ni icio cia minyaka. Hallelujah. No tugucoka twarie uhoro wa munyaka na njira ingi. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngwira atugeraga laini ciothe tondu Ngai witu ni atuhete ugi na umenyo. Mutikirathimo itwaririe tena maito wa kigongona ni araingira tha ici hihi. Mamu ni araingira. Ndinaririkana twaririe maundu maingi ndariganirwo. Ngai witu amurathime na mwikega tuonane hwaini. God bless you. Theophilus Church na area erungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetikira kunyitanira nao kiumia giki thiini wa igongona ria worship experience. Oigawe mwega igongona riri na riria rikagwo o kiumia gia kiri kia o mweri rigatabanĩrio kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagucokeria ngatho ni kuhonokia, ndakwambararia ni kundekera mehia na mawaganu makwa, ndagutugeria muno ngoro yakwa ni kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia. Ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagucokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatutongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tuhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga,
gukiigweka mukayo munene we niwe twatigira gaturume kari riri we niwe twathaitha gaturume kari riri riria Isiraeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha twaguthathaia na gugwitigira tugiguthaitha gaturume kari riri. Na oroho makeria Archbishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kia Ngai mutura muoyo. Firaoni uyu tung'ethanĩire, haleluya, mari arikana Musa uguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ, no ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a, nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai, no nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene Firaoni mũkũrũ nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri wa wetatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na area along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndukanatire na Ngai arokũrathima.